Gwikirwo gwa kirore kwa watho uria uratindikagwo ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen tariki 9 mweri uyu kururumurite guoya kuri MCA aria matakoretwo makimairiria kuhagura magavana aria marona ta matararuta wira uria kwagiriire. Watho uyu uria urabatara gicunji kia 30 niguo kuhagura MCA utungitio uregani munene ni MCA makiuga ni wa kumahinyiriria na 30% ungienda family ithatu cia kabaru no gitukeria MCA wa kabaru koguo gwenda acokie tukiria 50% at least onoiga 60%. Marauga uyu ni mubango wa kumaguoyohia ni undu wa wira uria makoretwo makiruta wa gukorwo mari maitho mauria mbeca cia muingi irahuthika kaunti-ini. Ithuĩ no twende kuhoya mugathe witu president onako ni amikirire kirore ni ati ithuĩ twita MCs ni ithuĩ tutinda na wanji guku ground ni ithuĩ tuta wira uria munene na angikorwo kurutwo no kiroko mundu ari ukagirwo kiroko tangi mahiu we okerwo no ainuka gwiciria hau ati na fairness. Murkomen augite agire na reciria ria watho uyu niguo gukorwo na mutaratara mwega bunge-ini cia kaunti na MCA matikagarare watho riria marakinyaniria wira uria mahetwo ni katiba. Murkomen ni arendaga favor tondu ni arakonywo giti kia majority leader kuria Senate onekana ni akuiguika ni munene wa bururi ni gutithagwo uguo. Wona muikia wa kura ogani irore iria ciagiriire agirirwo ni gucineana kuri commission ya ithurano IEBC ihinda-ini ria thiku 30 na thutha wa IEBC kuiganira na mahitia maria MCA acukirwo etie githurano kia ikanasha wadi-ini iyo na ihinda-ini ria thiku 90 kugie na githurano kingi wadi-ini iyo. Na tutiretigira tondu watho ndunauga ona weherio ati ndungirugama ringi no makweherie ucokeire veini ucokio ni Wanjiku koguo atire thina ni uke tukubabana nayo. Watho-ini uyu oho uhete gavana thiku 14 akorwo athurite munini wake wona kwagia na ithenya na hetukio kana kugwithio ni bunge ya kaunti ihinda-ini ria thiku 30. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.